Ndũngĩrĩkia rwĩmbo na ihenya ũguo cokera. Ndũngĩrĩkia rwĩmbo na ihenya ũguo na twĩregeire. Twende kazi reggae edition Sawa. Watũcamithia ithuĩ. Then Joseph forgiven each other. Why do you like it? Then Joseph forgiven each other. Why do you like it? Hey, you last a man. Hey, you a big gun. He the other man. We gotta come together. Let's why? Yeah. Yo, yeah. Hey, you last a man. Hey, you a big gun. He the other man. We gotta come together. Let's why? One love, Kasonga one sana. love, one love. Let's get together, let's be alright. One love, one love. Let's get together, I wanna be alright. So the tega fio kuhetũkĩra 0-1-9-4-0 ũgakorwo gĩkĩaranĩria na ithuĩ na Facebook na Nyũmba Itũ TV ũgakorwo gĩkĩaranĩria na ithuĩ. Tunawapenda sana. TBT edition Ikelelia chipie kũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha. Gĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha. Nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ. Ayu Sami Hasana Jimmy nĩmũthece kaiyũ kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Njeri. Amba Oka Jimmy Bogo Gĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha. Baba na maitũ makĩona nĩwe athiĩ cukuru. Ndarĩkia gũthoma ndakĩona wĩra, noguo twendanire na mũndũ wa Jimmy. Ayu Sami Hasana Jimmy nĩmũthece kaiyũ kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Njeri. Amba sikia gitaa. Abe minaga atĩa Mũgeci Ate Abe minaga atĩa Reke ngwĩre TV-inĩ ndagerirwo ngero mũthenya ũmwe kĩhwaĩ-inĩ rĩakwa thome ndathecirwo kaiyũ kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Njeri. Ayu Sami Hasana Jimmy nĩmũthece kaiyũ kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Njeri. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria mwena wa Facebook 0-1-1-9-4-0 nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gũkorwo tũgĩtambũra andũ arĩa othe magĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV. Ũrandĩka rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ. Wacha mambo mingi 0-1-1-9-4-0 rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ. Tũgathiĩ tũthiĩte ũguo Facebook ya Nyũmba Itũ TV. Tuko live, share, like, comment na ũtagi mũrata waku. Norikane mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Friday. Twĩna mũgithi mũnene mũno makĩria gũkũ mwena wa Rũirũ Kĩhunguro. Nitakuwa host wenu na tuko na watu wengi
sana. Special appearance agagikora mundu gwitwo Paulo wa Jane. Tunaenda hivyo Tũrambĩrĩria na wa 011194440 tũthiĩ tioguo tũtambũre mũndũ wothe. No ende naingĩra niĩ manititũ mwanjĩrire ngoka athasti mwanjĩrire ndoka niĩ manititũ gathĩnjĩro rĩgarwo ng'ombe nĩthĩnjĩro narua niĩ manititũ ndingĩtĩra gĩethĩ mũgeci witũ anjĩtĩte njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira wakwa wakorwo na kĩnandai aichana ngathĩ amba rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũraga matoyota nacio nding'ũrie macindĩci nyũmba ya mũmbinĩ mwariganĩirwo nĩ kĩma kũrĩra tindo magũrũ manayokire na Jomo Kenyatta harambĩ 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 oiye harambĩ yokire na Jomo Kenyatta. Leo tunaenda kote kote, guthiũrũrũka. Tunaenda rumba, tugoka rege. Leo twĩ mwamboko-inĩ. Gũkũ nokuo gũtirĩ kũngĩ kwa Nyũmba Itũ TV. Tũgarĩ atwĩga reke kĩrĩu. Asante sana. Mũikinya Kairũ nĩaraitire mwana araiga ndarĩ nyondo cia kuongwo. Ararĩ mũgĩ mũikinya Kairũ akĩamũheire rĩgarwo ng'ombe. Kĩrimũ nĩ kĩru kĩrote maithigũ kĩgĩraga ithano na banga kĩro haica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira. Maya matumbi, maya Choma. Musemani rarika angware, wadudu mwaja cia mĩoni. Mwanake tĩtio ngiri ithatũ, na itangiria maĩ. Oka. Sokera hau rĩngĩ. Mũcemanio ũrarĩka ngore madudu mũgwanja cia mĩhũni onake tĩtio ngiri ithatũ na itangiria maĩ. Tondũ mũgwĩta mĩhũni namba cia ũni mũciũĩ atĩ ũtarĩ wetio ngiri ithatũ na itangiria maĩ. Oka. Njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira njĩra wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira waigua watemwo wera mbere ya rũhiũ ndagũcũkĩra ngũĩ kana wĩite. rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũra matoyota nacio nding'ũrie macindĩci nyũmba ya mũmbinĩ mwariganĩirwo nĩ Tito mũrĩra tindo magũrũ manayokire na Jomo Kenyatta harambĩ oiye harambĩ yokire na Jomo Tũthiĩte wega biũ thĩinĩ wa mwamboko nĩ twarĩkia nĩkĩ ndĩrenda ndĩganithie we tuma mwamboko-inĩ tuma rege-inĩ tũthiĩte wega biũ gwĩtũkĩra 011194440 ũrandĩka rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ wachie haya mengine kesho na kesho kutwa
twegareke kere TBT edition hali hothe ogekere mitambo-ini Facebook ya Nyumba Itu TV tuende huko tuko live twe live ne ndiramwona inyuothe na no nginya ndimutambure inyuothe no turambereria gwa 011194440 retwa na we mwena uriku tunasonga hivyo Sitani niyo ikiria kingoro yaku ati ni wendo muyurire na ningi niyo uria nie ngukuite iwe muri wakwa itimu na wendo gitu no kinya ukagie agataio gatikiara tugakena ati aturikia rugendo urere ciana citu ciganei tuture thina nginya miaka ya kondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ tugakena ati aturikia rugendo urere ciana citu cigane tuture thina nginya miaka ya kondathi tugatigithanio nĩ gĩkuũ Jugire turabereria kuragwa 0212440 ukapira mudogo to Emma akahati salimika sana esta dadira sagalabanda kore mitambo-ini ukikagia indo kana tugie thina nĩgwĩtaga njata ya niĩ ũngĩkahingũra ngoro yaku mwanya au caitani no kaingĩrĩra akamunya wenda witũ na ribarithio kaigaga ndarĩ waku wa ngoro gĩtina tugakena atĩ atwarĩkia rũgendo turere ciana citũ ciganei tũtũre thĩna nginya mĩaka ya bondathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tugakena atĩ atwarĩkia rũgendo turere ciana citũ cigane tũtũre thĩna nginya mĩaka ya bondathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ mwendendo nĩ rũgendo na gũtirĩ ũthũire kwendwo naguo batiĩ kũrĩmĩrwo ũrirũkio ta mĩrĩo mwendendo nĩ rũgendo na gũtirĩ ũthũire kwendwo naguo batiĩ kũrĩmĩrwo ũrirũkio ta mĩrĩo ikwambie kamurembo salimie lako pendo kavile niko na lengo la kujaza lako pendo kavile niko na lengo la kujaza lako pendo uretikia tari wenderera mistari nayo etagwo mũnyui nikio waiguire kwerwo kĩndũ batiĩ kũingĩrĩrwo kana torio nĩ magerio ũgatikega magendo na nikio waiguire kwerwo kĩndũ batiĩ kũingĩrĩrwo kana torio nĩ magerio ũgatikega magendo ikwambie kamurembo salimie lako pendo kwa vile niko nare serious yo kiuga ciugo icio tondũ ũratheka usonoka ikwambie kamurembo salimie lako pendo kwa vile niko na lengo la kujaza lako pendo hizo mistari ziko juu sana nĩndĩrona hena andũ mangĩkĩra box ũguo na mũndũ ũgwĩtwo British Rock no aingĩre box-inĩ mistari ĩyo yoke tũikie atĩkĩ twĩhata buel atĩ oke mwĩke atĩa tũikie mistari mĩtambo-inĩ umaga tondũ nĩ ngatho cia mwanya Nicholas nimekuona sana huu nĩ mwena wa 011194440 ũrandĩka rĩtwa rĩaku na hihi wĩ mwena ũrĩkũ twathiĩ tũthiĩte ũguo Karis akona mĩtambo-inĩ kuma All Kalau thank you so much mwana wa china hiyo sisi masisa limikeni Dogman salimika sana wekora mwana wa mbere nĩ ngatho cia mwanya mcoka kona mĩtambo-inĩ kuma Kĩrĩnyaga asante sana na nĩ ndĩranoga mũno Jeff na nĩ ndĩranoga ndĩraigua ta ndĩranoga kaũndũ keho ndũkamake
Orenda atia. Wĩyarie ũrenda atia. Kakoinĩre gaka tu. Horerie ngoro. Twende kazi. Emire thĩka ndorete ya mũciĩ ya mĩrigo ngethe ngari ngĩgeithia arata mbere ya gũthiĩ ngĩthiĩ gĩceceni kĩa ngari itanaica ngari ngĩtithia ndona mũthonia njũkĩte eterero anini thikĩrĩria ĩna kaũndũ thikĩrĩria no aice ngari-inĩ ngũkwĩra niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tangĩndiga na wanjĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ gĩkira ngĩthikĩra ndagakua oya mĩrigo agĩũka thĩiniĩ kĩonothiũ wake ngatabura ngarathĩ agĩũka gĩtĩ-inĩ ngĩmũria mũgeci koragũrũka tondũ ũhoro ũcio ni ũkwenda njuge ũinũke ningĩ ndirenda gũrũka niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tangĩndiga na njĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ tũthiĩte wega biũ andũ a injinia geithĩkai mũno injinia Devi nimekuona sana kutoka Maragwa nĩ ngatho mcoke kuona mũndũ kutoka Risk kutoka Utawala na kuona sana gacoka kuona mitambo-inĩ kuma kena Gofu injinia Zakari asante sana we mwana wa Mahiga watu wa Mahiga salimikeni Facebook ya Nyumba TV tuko live karibuni sana share like comment na utagi murata waku 011-99440 SMS only weta kwa tena we mwana wariku nĩtwathirie guo tũkĩgianaga nginya tũgĩkinya Maragwa tũkinya ngĩciria ngerie kũitha gĩcoka ngĩona guono tũ ngari yarũgama tũkĩimania kageria rĩngĩ kũmũthaitha mũgeci coka thĩ kano ndĩroka ahakĩre gakĩnjokeria titũguonekano watũmbie ndĩrenda tũthiĩ nawe inũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tekũndiga na njĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kuo tangĩndiga na njĩra njoke no ngũka oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ oya mĩrigo nĩ tũgũthiĩ Facebook ya Nyumba TV. Thank you so much for the love. Share, like, comment na utagi murata waku. Akikora ndo naigua rege. Kama huku ndani ya nyumba tulikuwa tumeimba rege. Nitwaina nyimbo nyingi. Asa twaina mwamboko. Tuthiĩte ũguo. Etagwo Mantito ũrĩa ũratũinĩra. Mũndũ witũ Cege wa Njokia. Andramea ndangĩndirikana. Wamenyanĩte ndĩ kairĩtu kanini mũno nĩagĩire nderu akĩriganĩrwo nĩ niĩ kenjũgĩre ngũĩ mũgeci atĩkĩ reke njũgĩre ngũĩ biũ cokera ngũĩ ũcoke ũmenye kwenda kũmonia endo gitũ na mũgeci wa mandevu anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na nĩndamuonaga gwananda ũcio nĩndaingĩra warĩ mũthenya wa Juma ndeciririe ndĩmũikie ndĩmũtware gwitũ Mũrang'a kamuonanie na maitũ ndĩmũtware gwitũ Mũrang'a kamuonanie na maitũ wauga ũtware kĩmama mayau Ngai ndũngĩthũra sponsor
Naguo muthenya akiumia Inanja ici nĩakinyire Oigaga kũndarũra cio Oiye kana kuue mwana Oigaga kũndarũra cio Kana kuue mwana Tuthiĩte wega biũ ndĩkũregwa 0119940 Njoke thimũ na Facebook ya Nyũmba Itũ TV Tuko fiti, tuko chonjo kabisa Ito ndarĩ kĩndũ Onake Ito ndarĩ kĩndũ Ito ndiarĩ kĩndũ Igano mũgeci wa teta Nĩtũgwĩka harambĩ No nginya ndĩmonie nĩ Ũcoka tũrorera kũrĩa twaciarirwo Ito ndiarĩ kĩndũ Igano mũgeci wa tetaga Oigaga kũnai mũirĩtu kĩmwana gĩkĩ no kĩnini Oigaga tigai kairĩtu kamwana gaka no kanini Kanini biũ O ta ũrĩa mũrakĩona Wĩyaria biũ O ta ũrĩa mũrakĩona Ĩna mũingĩ no andũ aya Ĩna mũingĩ no andũ arĩa Atahũthagĩra karaikũ Kũria nũĩ nakwa kamundia Na nĩngũthiĩ gũkoma Nũĩ nakwa kamundia Na nĩngũthiĩ gũkoma Cokera hau Tũmenye nũ naũ Guoko igũrũ rĩu Wanjokie wa mbere Ngai Bena Jonathan Nawe ũmenye kũrĩa ũgũthiĩ Ũratoka gwicagĩria nau Cimenyanaga na iremba tũthiĩ Ĩna mũingĩ no andũ arĩa Matahũthagĩra karaikũ Nũĩ nako nĩ kamundie Na nĩngũthiĩ gũkoma Nũĩ nako nĩ kamundie Na nĩngũthiĩ gũkoma Mũndũ ahũthĩre kĩrĩa ahũthagĩra Bata nĩ gĩtigagũthũkĩre Mũndũ ahũthĩre kĩrĩa ahũthagĩra Angĩkorwo ũnyuaga kĩraikũ Ũnyuaga rwĩmbo Ũkanyua Niĩ njohi ndinyuaga Wa mbere njohi ndinyuaga No Gilbert Ũnyuaga kĩ? Tusker Tusker ni njohi Zakareka kuona mĩtambo-inĩ asanti sana Andũ a injinia geithĩkai mũno Andũ a kuma Mũrang'a mwena wa Iego Salimikeni sana Mũndũ ũgwĩtwo Dishona Nikakuona mĩtambo-inĩ Danson nimekuona sana kutoka Meru Ndakuona mĩtambo-inĩ Andũ a Maĩ Mahiũ geithĩkai mũno ndamona mwĩ mĩtambo-inĩ Gĩthũngũri Kaũmbũrũka kuma mwena wa Kĩamburari geithĩka mũno Gigi ngakuona mĩtambo-inĩ mwena wa Gilgil Salimikeni sana Ũmũthĩ ndaigua ndĩna wendo Ngai atĩrĩrĩ Wow tũhe ũhoro Mũndũ reke akĩaria Twĩre tũhe ũhoro Gũkũririkana mwendwa Wauma mũrango-inĩ ngarĩra Na ndacũthĩrĩria ngona Nĩgũtukire ũi Kwanyu nĩ kũraya mwendwa Ngũgĩka atĩa Koma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Nĩ kwaga wĩki Andũ a Maroro igeithĩkai mũno Franco nimekuona sana huko mitamboni Karera kume mwena wa Mwea nĩ ngatho Meri nimekuona sana Koro ndĩ mathagu Hau ũgeka ũũ Hau Koro ndĩ mathagu makwa Atĩ tamũrĩkĩra bandi ĩno tondũ he andũ mekũgerete Cokera hau He andũ mathagu Koro ndĩ mathagu makwa Wanyona ndirica-inĩ Guko tuweke mũthenya ũyũ Njoke ngũĩmbĩrie mwendwa Ndanageria kayo Koma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Koma thayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa
Inyo murahura thimu ya 011994440. Usipige, tuma message. Nitukumiona. Ndacokana nyumba mwendwa njoe mbica ukamirora natha ndacokana nyumba mwendwa reke tuone njoe mbica uguo icio ni ciotha icio ni aca reke tuone mundu eratha uria akoragwo hana tuthie ndacokana nyumba mwendwa njoe mbica ndimige yaku wĩnanie ndarekiaria nayo Otuko ne mori Mama tayo mwendo Tayo mwendo wakwa Sikona Producer tunengere karia tafadhali Kwenda andu marabatara karia bothi Wale andu magereire tuthie Mwendo ae Ndirionge wakwa nderegereire Mwendo ae Ndirionge wakwa nderegereire Mwendo ae Anyona ndĩnyitĩte ũthĩa mwendo aĩ anyona no tũgatĩrĩre handũ hothe hena action tũgeka tuende kazi tuende mwendo aĩ ndirĩũkĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendo aĩ ndirĩũkĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendo aĩ anyona ndĩnyitĩte ũthĩa mwendo aĩ anyona ndĩnyitĩte ũthĩa mwendo aĩ Nĩũragio rĩa tũgatũrania mwendo aĩ nĩũragio rĩa tũgatũrania Can you give me a break? Tafadhali Andũ a Kĩrĩa-inĩ geithĩkai mũno mwena wa Murang'a County ũrĩa mwena wa Mathioya geithĩkai mũno makĩria kĩa Mathari geithĩkai Zachary Chairman nimekuona sana Mahiga AIPCA Church salimikeni sana mutigatuhure muno ikiria mundu ahutherire aterere kamwana ga kanitha ahutia na anene yaku na atongoria kanitha me guku Nyumba Itu TV Pastor nĩ arona wauma ũguo Ade wakwa waigatwo ũguo Ndaũra thimwe no tukũĩ mũgaciũrĩre wa irimũĩ biũ ũmwĩre Tito nĩamwendete ũmwĩre Tito nĩamwendete wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma Tito ahinya rĩo wĩyũmie wa maitũ wĩyũmie wĩyũmie na rĩwĩnĩkĩra Tito kuma Naivasha nimekuona sana Ian Gakona mitambo-inĩ mwana wa Kasarani nimekuona Jaba Tito Njoroge kuma Sabasaba Gakona mitambo-inĩ watu wa Maragwa salimikeni sana Rich salimikeni sana Ivoti yaku nĩ ndanyita gũgĩkĩano kamũkinyĩria ndĩmwĩre Tito nĩamwendete ndĩmwĩre Tito nĩamwendete ũkadance tonight wendo nĩ takĩ wendo wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma nite hinya rĩo wĩyũmie wa maitũ wĩyũmie wĩyũmie na rĩwĩtĩkai Rĩu kepusi dance tonight rĩu Night Ora mora Facebook ya Nyumba Itu TV, share, like, comment na utagi murata waku tuendete Ore wa maitũ tiga gwĩtigĩra kona tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ikũmi noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyata tũirio nĩ kũgoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩ
na kũririkana thĩna tũrerirwo naguo atũigĩte na ndogo tariko rĩa kũnjigũ kathana Jana twa maiti Gisagi kiatu ekasia mongelai Kungea uge warume wa kiri gisa Kompini ya urua gaba ekironia tumiai Aguria kanida tondo Emake akana njera baba Nitwa uroi Atuari rodhimitare ate kuigua Ikuma koideri motie giuka baba Nari oi Ona nare kiwari kio kiwoiro Que moromilia baba Jimmy Bobo Franco kuma mwana wake na regaiteka mwana Yvonne nimekuona sana Valentine nimekuona pia wewe Turathi tuhetokeira kuhetokira Andu aya FPCA Gai Ndehoya na gĩtĩo tafadhali Korahonoka Nĩkũringana na rĩrĩ Ashirika kanitha ĩrĩa ũthiaga Me mĩtambo-inĩ Maranjĩra ngũgeithie Kwa ĩyo ti njũru Mũkaiga kuona mĩtambo-inĩ kuma kĩna ngobu Muthire no tukuta munikoe Watu naritho ciarisa ni yothoni Akero thina mura iure Murinde makinyae Bari amokaio kavine monu mutu Kiathe anjenga maitu athire Tikona kia toge Tugetigo na baba na more wa maitu Tugetigo gutio kiarutire okirikoe Baba ndaturumoyagia turaga hau tutingĩrĩkia Wahata gutuhũkwo tiga Mũngai kainika kuona mĩtambo-inĩ asante sana Ruth kutoka Mai Mahiũ asante Classmate wako anakusalimia hapa Wiki asante sana Nikika kuona mĩtambo-inĩ kuma Embu Franco nimekuona sana kutoka Tarasha kakuona mĩtambo-inĩ Na tukathi na mbere na gũkorwo tũkĩmũririkania mũthenya wa rũciũ Tomorrow we muthenya furahi day tugakorwo tuikarete ũguo ũrona haha ũũ tugakorwo gũkũ mwena wa Kĩhunguro live on air tukorwo tũgĩkũnengereria mwago na aini aingĩ mũno makĩria tumagarĩtio nĩ Kim Sabo Clinic tukaumagario nĩ Tabasamu Bites tukaumagario nĩ Lizio tukaumagario nĩ Imarika Properties tukaumagario nĩ Builders Point onao mekuo Water Technologies magakorwo kuo nao Gathi tuthiĩte ũguo AG Nutritions Tugathi ũguo Properties Tugakorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno makĩria mũthenya wa rũciũ mũndũ wariganĩrwo Mantito Haya Ona Mantito magakorwo gũkũ na bandi ĩno Koguo akorwo nĩ ũkenda kũmona live Habari ndio hiyo Rina kama mimi Rina kido chakwa Menya tũtanire tũrĩa nini Andũ maigate waire mĩtĩ Rina kama mimi Rina kengotwe Kone kugate Ũcoke ũtũtaũrĩre Tukacoka kũrĩa kwa 011194440 tucoke tũke Facebook Kasi nimekuona sana Franco nimekuona Mary Umakarati nakakuona Kuria kakona mĩtambo-inĩ kutoka Vasha nimekuona Gitch asante sana Waire salimika Ina kama mimi Nondo wendo witũ nĩũkũiye Nasa maguo akũra Nina no tũikanie Urokia mĩnoga ũketara Ono njererie kĩnjũrũrio Nina kama mimi Nina kengotwe Nĩgũthaithana Tuko Machakos sasa Machakos tukienda Tuthiĩte gũthiĩ rĩu
Uno gothaithana nginya gĩikamba. Akĩregia gũka. Nginya ũkamwĩra njehereria kĩnyũrũri na gĩconoko. Nina kamami. Wewe, ndiye matikakuua gwa baragua. Ati ni pozi kidogo mũndũ ateng'ere ageteithie. Nina kamami. Nina kĩndũ takwa. Menya twetanire tũrĩ anini. Andũ maigaga atĩ waire mĩtĩ. Nina kamami. Nina kĩndũ twe. Karo kuma Maragwa Kaharo. Wewe. Ate tweke atĩa? Inyuĩ mũtirĩ thana ciana mũteciarĩire. Tũpozi rwĩmbo ũguo. Ũteng'ere ũgeteithie ũke. Wewe. Dance ya Jonato ĩkoragwo ĩhana atĩrĩ. Yao. Ĩkĩra climax ya Jonato. Ya Jonato. Haya, tũthiĩ climax. Oka. Wewe, asa. Tũtirathiĩ rwĩmbo rũu. Ũtahũrĩte tarĩ gĩikamba. Hutia indo icio tarĩ gĩikamba. Hutia gĩikamba tuonanie dance ya Jonato. Tũthiĩ. Oka. Ucio nĩ Jonato, ona wona e mũnene. Na nĩguo ekirithĩtie. Etuaga ũguo hena andũ. Hĩndĩ ĩrĩa atĩ mathukumutho-inĩ mega nĩũngatagĩra mũno mũthabarĩ. Mũning'ani yakwa ũrĩa mũceke agũikirie njatĩ nyoni ta cinde. Nakori wendo nĩumaga kũraihu. Rĩu nĩwe nyina atwana twakwa. Nakori wendo nĩumaga kũraihu. Rĩu nĩwe nyina atwana twakwa. Ndetha harĩa rwĩtwa rĩaku rĩngĩingĩrĩra. Haya. Ũmenyere ndigagĩte mũciĩ. Nĩyo rengo. Nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire. Gĩũkame turo nĩ biacara ciakwa. Ndokaga kũbiti Mwai wa Mandera. Gĩkona rĩngĩ tũma indo tũrendana. Nakori wendo nĩumaga kũraihu. Rĩu nĩyo nyina atwana twakwa. Nakori wendo nĩumaga kũraihu. Rĩu nĩyo nyina atwana twakwa. Ken Kinyozi kuma kwenye mwana wa Murang'a County. Salimikeni sana nawaona. Pretty Shiro. Salimika sana. Leo kakeria kakona imetaboine. Milika msona kuona Jasekarisu Ajuja. Una mwana Facebook ya Nyopaito TV tunasonga hivyo. Antoinette Shoka kona imetaboine. Joseph Wamae. Emajoke MC Rukoroka Ato kaka kuona. Egado shia mwana. Gĩtũma wĩta oke akũoe rũtha. Kana no ende tũnjoini metha yaku. Ũkiuga nĩ sawa no kĩndũ takĩenda. No anjokia ndaga gũikia njari ĩngĩ ngakita. Nakori wendo nĩumaga kũraihu. Nĩyo nyina. Nakori wendo nĩumaga kũraihu. Rĩu nĩyo nyina. Justin kakona imetaboine negado Milika Mson nimekuona sana. Nyudo Rebecca Benson Morogoto Samuel Gashaja kakona imetaboine. Shirua Eldoles nimekuona sana. Kanso Nanstopa egado shia mwanya mwana makeria. John De Suzy Boy kuna mwana Facebook ya Nyopaito TV. Davin Jogu egado shia mwanya. Koko we wale wa kanitha. Oi gai. Oyo ahikiria mũndũ wa kanitha. Pasonero. Gai. Kajoro pianist. Salimika Ĩtirũgano nĩ orongoeana. Onekete mũuro ariũa. Mũthuri watĩtwo nĩ andũ.
akaikia kairitu kahonoki Tanie. akaikia kairitu kahonoki Tanie. Masonero atĩtwo nĩ andũ akĩambia kuma thutha thutha na cuka guku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maita maithori. tugire tauga action tũgeka Ũkarĩra tarĩra tuone. Masonero atĩtwo nĩ andũ gũtĩo nĩ ũ Masonero atĩtwo nĩ andũ Haya. akĩambia kuma thutha gũka na cuka guku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maita Tũrĩra. Wili wao Anjiro kakona imetaboine Jemushege, asante sana. Anto kutoka Kiriaini. Masonero nĩandĩkirwo wĩra kambuni nene na kĩheo gaturwo andũ mamwĩtaga Masonero mamwendete tondũ nĩamateithagia Masonero nĩatĩtwo nĩ andũ akĩambia kuma thutha na cuka guku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maite maithori Morin nimekuona sana Istakati Rastakal Jeremy Sifu kakona imetaboine Tabe Prince mwana wa Murang'a salimika sana Joifre Mwangi kana Taba Adito Idho wa Franklin kakona imetaboine Tanewa Mogidi Gado rĩu thĩna ũkagĩra haha ũkaheo wĩra ũkaingĩha Yegua Tũthiĩ na mbere no ndũĩ no maheni ma arũme kũrĩa thiaga rĩu ndakĩenanagia ũguo rĩu nĩweka wega rĩu ladies and gentlemen nĩ ũndũ wa kũnjanũra koguo rĩrĩa nderwo wĩra nĩ waingĩha ti wĩra twende kazi no wĩra bado ũcio ti mwega we ĩniĩ Masonero nĩaingĩirwo nĩ wĩra akĩambia gũkinyaga mũciĩ acereirwo mũtumia wake mandetĩkagia eĩraga nĩaikia kĩombĩte Masonero atĩtwo nĩ andũ akĩambia kuma thutha na cuka guku mamicigo igaga ciatũmaga andũ maita maithori TikTok moya nakuona sana salimika Purity Salonista my salonist salimika huko mitamboni tũtirĩ ũkarĩ no ũtana atũtienanagia twaragia ma karĩ gũgekĩendie ngũgeka atĩa ndĩkaetekĩrĩra ũgũikenda gũthira ĩndĩ mũnjama Ngai mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga bagi thigara kana njohi no karwara ũyũ ti mũmaraya ndogita atĩrĩ ũraruta thimũ ngeciria nĩ kĩrĩa ũraruta karwara wathani ũnjohere korwo mwanjĩtĩkĩria ndoiga Ngai njoke njuge njũkĩtie mweri irũa njĩra kana arera twana twene na kĩendia orere netaigana rĩa mũgũnĩ mũnja ndingĩgeria mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga bagi thigara kana njohi no karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitana ndarĩ ũthũ na mũndũ wa Maria wa Mai Maio salimika sana Shage wa Cowboys salimika nimekuona sana TikTok moya dato dena sio ziove Mugabi Patrick nedako na imetaboine thank you so much Jeff Muna Promise Raha Njoroge Egado cia mwanyaka mwana wega pio ũira wakwa wendo wakwa ndiũtuĩte njoya yaga mĩrĩo ndĩrĩaga nyeki kwĩrĩrwo ti kũneo ngũgĩka atĩa mũgeci kwĩrĩrwo ti kũneo ĩniĩ kwĩrĩrwo ti kũneo ta ithuĩ arũme ina hau tomere kwĩrĩrwo ti kũneo ngũgĩka atĩa na
mundu eguciarira rikwetagwo gicokio ni mujama mundu taiyaga mundu utanyuaga magi igara kana njohi no karwara uyo ti mumaraya agitana ndari thuna mundu kebuci ugatoinira reke toyo oka doe dance ya SP second atiao SP second todie aina ngagua aina gia ciande todie Raham Njoroge nimekuona sana Mogabi Patrick kakamana ya metaboine Totagi arata itoto metaha metaboine ya Nyoba Ito TV Lewis nimekuona sana Osie wa gwitũ mami tũciarĩte andũ aingĩ Ngai agatura ni maithuothe tũkoimagara o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa cinagĩra nyoka yake na ithuothe tũtiganainie inya maitũ na ithuothe tũtiganainie inya maitũ ndũkene ting'o mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga muti ĩiyũrĩte ndũgatũgayania maitũ na majimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana maitũ witũ Irene nimekuona sana kwa mwana Facebook ya Nyoba Ito TV Lewis yoko na metaboine gendora ifuatako ndũkanage kũnjugĩra maitũ kũu nĩ kwa Jonatu niĩ tondũ reke ngwĩre nĩ ũrĩ watuonia athuri a kanitha ndũkanage kũnjugĩra ngemi maitũ rĩrĩa ngũcera njurĩtie igoti ciane tingĩgũthũra tinie itangĩkenera ona niĩ kũinũka buti ĩiyũrĩte ona niĩ kũinũka buti ĩiyũrĩte ndũkene timwo mũno tũmene maitũ atĩ tondũ okaga buti ĩiyũrĩte ndũgatũgayanie maitũ na manjingo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana Kuriana kumana Ivasha kakona ya metaboine Purity nimekuona sana Egadho shia mwanya Rose kumaka hari Karati salimika sana Wairi mogaide kaweke na gofu negadho John kutoka Kirogoya salimika sana Gracie salimika pia wewe jirani maya aitũ nyendete mwaria nĩ tondũ we nĩ rũya nĩathũire mũriũ tondũ nĩ cama moi ndũkanemie butake maitũ aca ndũkanemie butake maitũ aca ndũkene ting'o mũno tũmene maitũ atĩ tondũ akaga mbuti ĩiyũrĩte mai ndũgatũgayanie maitũ na manjimbo twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana Tũgeithie wega biũ ririkana mũthenya wa rũciũ tũrakũ-welcome live tũkorwo tũkĩaranĩria nawe tũkorwo tũkĩ-make sure atĩ we nĩwaiganĩra na kũrĩa rwĩmbo kuma thaa 7 tũgakorwo live on air no tabarĩra ĩkambĩrĩria tene tũkambĩrĩria thaa 5 rũciũ mũgithi tu nginya 6 mĩtambo-inĩ ya Nyoba Ito TV haha thĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ woka studio zitũ tutakuwa hapa chini ya studio zetu za Watabasamu haha Kĩhunguro Roiro thutha wa Shell petrol station wekinyie mũthenya wa rũciũ tene tũkorwo tũgĩkĩria rwĩmbo macambĩki aitũ othe tũkamwelcome na njĩra ya mwanya mũno makĩria tũkaumagario nĩ kambuni ici ciothe ũrona haha kambuni ici ciothe tũgakorwo nacio gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nyoba Ito TV tuendete 0113940 rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ Facebook ya Nyoba Ito TV no ũkorwo gĩkĩaranĩria na ithuĩ tuko live share like comment na ũtagi mũrata waku ona rũciũ tũgatinda live gũkũ mwena wa Kĩhunguro so usihate kukuja na angĩkorwo wĩ mũini na nĩ ũnjĩtagia chance ya mũgithi angĩkorwo wĩ mũini na ngwĩkĩrĩte mweri wa 8 angĩkorwo wĩ mũini ngwĩkĩrĩte mweri wa 7 no wĩrehe mũthenya wa rũciũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe haha mĩtambo-inĩ twende
Hau saiki aina gatarago wa. Wewe, Magata. Mama ito adienda yo ndirenda wona. Mama ito adienda ndirenda wona. Mama ito adienda ndirenda wona. Okerio tene kata emae orera ciana ndigenda ruga ona cukuru maito ni ande mira ona cukuru maito ni ande mira ndi munini tucoke turore ku mama kambo ni anini mateso mama kambo matusi ni anini mama kambo mama kambo mama kambo oh mama kambo nitashina kuona sana Samuel gasaja gakona we metaboide omothe toinaga live Nyambutash salimika sana wa Maria wa Maema hiyo ona wageitheka muno makeria maito athie na gota ni mundu mama ito athie haroni urago mama ito athirumi ni numago keto ngombe keto keiba keto keringo utukitia nyokwa ona cukuru ithabu ni ndinyitaga ona cukuru ikebu ni ndinyitaga ona ke ndũngĩnyita mama wa kambo ni anini mateso akambo matusi ni anini mama wa kambo oh mama wa kambo Daniel Mbogo akakuona wewe metaboine Oscar salimika sana akakuona wewe metaboine watu wa Kitengela salimikeni sana ateke atemorauga atia MC Chapone Gado Team Maroro imwabereirio ne Las Vegas Butchery salimikeni sana Phyllis akakuona wewe metaboine uma mwana wa Iregi Jen akakuona wewe metaboine kuma Murang'a County Kasuku salimika sana Egado waita kakuma mai mario negado muno makeria bai waita kakuma mwana wa Idhaga tuende sana no ageithio no ni njege nungu cukuru gwitũ nĩ niĩ ngatongoragia cukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia gũtwara itiĩna ĩa ona Azareka tucokere ugatwira watongoragia cukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia cukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia gũcora itiĩna ĩa ona mwarimũ nĩ ũyũ guo gũcora itiĩna ĩa ona mwarimũ nĩ ũyũ guo twĩna Jonathan kwendia thogore na mbiria nĩrĩa cukuru ate kwendia kĩ kwendia thogore na mbetia nĩrĩa cukuru mwarimũ agĩthomithia ye na niĩ no karandendagia mwarimũ agĩthomithia ye na niĩ no karandendagia ũcio nĩ ũira kwanyu nĩkũ nĩ Mũrang'a kũ andũ etagwo Gacarage andũ a Gacarage Ngai kwanja tũhĩndendagĩria ciringi wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ uga wathomagĩra thukuru ĩrĩkũ etagwo Kangũĩ ate Kangũ Kangũĩ nĩkĩo ũracũngĩra Ngũĩ tena wakira ndekera thiga kerĩ gũgĩthiĩ atĩa tena wakira ndekera thiga kerĩ endi ticha gĩtwĩra ĩ mwarimũ witũ nĩahika endi ticha gĩtwĩra ĩ mwarimũ witũ nĩahika tuonire ũkĩte thekathekete tũgĩciria kwĩna tua agĩtwĩra class 2 north inũkai mwarimũ wanyu ũrĩa arahikire gĩgĩkinya hau tena wakira ndekera thiga kerĩ aca ti hau
Tikarangĩte tũmĩaka kĩona marũa Make. Tikarangĩte tũmĩaka kĩona marũa makũnjĩra titũĩ kana nĩ ũgũthiĩ cukuru kana nĩ ũgũthiĩ cukuru rĩu kwanja thĩna warĩ rĩrĩ before marũa makinyĩte nĩ ndahikanĩtie Aya. the last body iganaga njona Arĩ na nderu. aiganaga njona Arĩ na nderu njikĩrũkĩraire. kĩrigo nĩ ciana cigũthoma kaneni Ũkĩona atĩa? kiuga gĩikare ai Tũthiĩte wega biũ kũremwo na Facebook ya Nyũmba Itũ TV gwa 011994440 Raishi de Facebook Mamba mpole salimika sana Sofia Magi Egadho Kirima Bogo Mkotiunda Paula Maina Hadi unasema nini? Asante sana Kamasta akakona emetabo ine Yeira demu emetabo ine Egadho Kishobi Salimika sana Spakol kutoka Murang'a ati unasema nini? Anakaa 90k. yeah Modora wa hana 90k. Ona metugono yake. no mabati ndariganĩrwo Kevo asante sana kakona emetabo ine. Masharia salimika sana. Nikuegareka kereu. Tuegareke. igo wendo nĩ maithano kwĩra ndĩna gũtire mũndũ thĩire kwendo ndatũmaga mũndũ agĩciagago matikinyaro koima ngoro nayo igo wendo nĩ maithano kwĩra ndĩna gũtire mũndũ thĩire kwendo ndatũmaga mũndũ agĩciagago matikinyaro koima ngoro nayo sama wa wendo nĩ gũkia gũkia wana Actions. Oka. Aina sama wa atangia. wendo nĩ gũkia Gai. Ula. Sama wa wendo nĩ gũkia wana ũtioneru njega kende yunange ũrakicinage na iromo ciaku nyendetwo tũrĩ ũguo twĩndanĩte na nĩkĩo njugire ndute iratũ Natugire actions sawa Tũgathiĩ tũthiĩte ũguo tũkia wanai Fio sama wa hasamai Gai sama wa wendo nĩ gũkia Atia hau nĩ kariga rĩu na mĩaka ĩ haha nĩ tũngĩakia reke tũkie na wanjogu Tageria itwane Sama gĩka nĩ gakacibaba Aba wambĩrĩria rwĩmbo mũkie sama wa wendo nĩ gũkia Hutia tenu ũyũ ndoĩ Una Hutia Gai ũrakicinage na ikai ona gakinya hau tũrĩkie rĩu ai wenda njingatwo kwa ini Nyinoke Amoje tageria nyinoke niĩ Andũ a Gacara gegeithĩkai mũno ngamũgeithia nĩ ngatho An kuma Murang'a unasema huko mitamboni Mantito Ndĩrero ngũgeithia nĩ Njoki kuma Rwathe primary Ciũmba nimenyane cio nĩ ndamũririka Mama Victor kutoka Kahiga AIPCA Masi kutoka Maimahio kakona kĩndũ gĩothe kĩkũrĩa we magego nĩ Hapo to gĩtũkũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia no nĩ ngũigua ũrĩa ngĩkorwo rĩmagarire orateanĩrĩko irarĩ citũ nawe orateanĩrĩko irarĩ citũ nawe gũtirĩ kĩrĩko na kĩmwe ingĩririkana nĩ mbara ya ũrakaga thayũ
Oya giora rokona ni tisarina wako Ekengoere eitore na nindi tuare Ekengoere eitore na nindi tuare Pendo witu umete kuraya Niwagereira nitirie makumbi mothe Itekura igotagia ruhu oye Kanyana ciekotiriria turagio rimo Ngai Mũndũ ndangĩnjĩra ũguo Mũira ngoro-inĩ yakwa no ngondete mwendwa Mũira nĩniĩ ndakarutire gwa aciari aku Mera nginya nĩ gũtĩagĩra kĩa Nokĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana Nokĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana Ruo Wendo witũ umĩte kũraya Wagereire nĩtirie makũmbĩ mothe Ĩtekura ĩgwatagia rũhuho Nyana ciĩkotire rĩrĩa watũragio rimo Ai nĩ mũhera wakĩria ndagĩka ĩmwe ninanaga naguo Sofia Magia, asante sana. Peter Maina kuma God is God Church. Wa keyboard. Asante Grace Shiko. Egado shia mwanya mono. Itaiga na kuona sana. Maadhio mwangi. Egado shia mwanya kune Facebook. Yani Obeto TV share, like, comment. Na utagi mona taku. Wadi to bieti ogwa. Na kwa 011199440. Watu rae mwana oreko. Na weta kwa toka dito diete katika sure ya nejero dancing style todie sure ni ahari ara iboni thika atero ni ahari ara iboni thika oyo ni Saimo supervisor Saimo aina atia adansago Saimo dansa todie akoragwo supervisor ndũgariganĩrwo wabutwo guo Harrison nakuona sana Kafura akona imetagwa ile wailimo pita asante sana kumaga sharage adu aga sharage yeke kemwana no ahita la viario goda kwariana David Joroge nimekuona sana Edwin kakona imetagwa ile classmates Mwendwa ni arorire ndĩmũrie kĩo aterere Nyano atoma chigwetha ndĩmũrie eko Moria Weko maedia tũthiĩ cere Weko maedia tũthiĩ cere Tũthiĩ tũgakene maica no maya Tũthiĩ tũgakene maica no maya Nĩndiganĩirwo nĩ tũdirendi Komicete mũno maitia Ngara meciria-inĩ makwa no etu Njĩra rĩa kwenda tũthiĩ cere Tũthiĩ tũgakene maica no maya Tũthiĩ tũgakene maica no maya 1 2 3 kamata abotige maica no maya no tũgũthiĩ na mbere maica no maya na no nginya ũthiĩ na mbere na kũhera na no nginya ũrĩka challenge tũcoke tũinĩrwo nĩ wanjokia ici igĩrĩ no nginya arĩ Jonathan nĩ ainaga Jonathan nĩ ainaga nĩ winaga kana no kũhihinya ainagĩra gwake nyũmba nĩ kũinaina Ndainaga nĩ kũinainaga tũtiganĩre ũhoro ũcio ndaramenyithio tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia onjoria na ihenya tũcoke thutha wa kahinda gatarĩ kũraya Urerorera Nyũmba Itũ TV wĩigue wĩ mũciĩ
Kliniki ya Kings Herbal wanakujulisha kwamba wanapima magonjwa yote bila malipo. Ni dawa pekee utakazogharamikia. Pia wanatibu magonjwa kama arthritis, ulcers, high blood pressure, diabetes, asthma, UTI, low libido, infertility, fibroids, kati ya mengine mengi. Wanapatikana kila siku Nairobi, Konja Roundabout, nyumba ya Embu Center, second floor, room number 18, opposite Limuru Stage. Githurai 45 ni juu ya Family Bank. Third floor, room number 8, Meru ni Morero House. Ground floor, room number 1 and 2, Wapendwa Bookshop karibu na Post Bank. Pia huwa wanakutembelea kama ifuatavyo: Monday ni Eldoret Keringet Hotel na Naivasha Heshima Hotel. Tuesday ni Kerugoya Mombasa Guest House, Kilifi juu ya Ole Tiptip Market na Kitale Mama Mombasa Guest House. Wednesday ni Thika Rwambogo Hotel, Mombasa Sky Park Hotel na Nyahururu Moronje Hotel. Thursday ni Narok Stageview Hotel na Embu Yuna Guest House. Friday ni Nyeri Star Hotel na Nyuki Jambo Hotel na Maua Samaki Hotel. Saturday ni Nakuru Pekas Lodge, Murang'a Sawa Lodge. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na daktari kupitia 0714 50 50 50. Tena 0714 50 50 50. Kings Herbal Clinic, tunatibu, Mungu anaponya. Nyubaito TV. Wewe Wimosi. Moikari wa Naikuru na kaunti iria cikuhĩrĩirie unayijongwa niamu Imarika Properties Limited tũkũreheire mũgũnda mũthaka arĩguo wĩ harĩa Nakuru Eldoret Highway nacio kilomita na 3.5 kuma harĩa Mang'u Sobea Junction. Mũgũnda ũtũkatina gĩcunjĩ cia 50/100 nayo bei tũrakũhe bei bacĩrĩre makĩria ya ciringi 799. Ndũkariganĩrwo, ĩno nĩ bei ya clearance sale na nĩtũthiaga mũgũnda-inĩ ũyũ oro mũthenya kwambĩrĩria Wednesday nginyagia Saturday. Gũthiĩ mũgũnda nĩ raithi mũno nĩ amu fatara no gutuhurira thimu na namba itu ni gifugo mugwanja gifugo igere inya imwe kana ngikienda 0700000241. Nigi no utusherere wabici citu gukora haria CBN Plaza Naikuru na yo gorofa ni ya gatatu. Ndukahitũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwĩgwatĩra mũgũnda city ĩno njerũ ya Kenya na niyo Nakuru. Ririkana ni kuimarisha maisha na Imarika. Nyubaito TV. Wewe Wimosi. Gutiri undu uhinyagiriria mundurume ta kunyihirwo ni mandasho no riu kihonia ni kioneku. Libitosha ni dawa ya hambo iria irarua na maundu maria macungagiriria hinya wa undurume guthie thi. Dawa ino ya Libitosha no umihuthire ono ukihuthagira dawa ingi tondu ndiri side effects. Naguo thogora ni 3,400 peke yake na wariha utumagirwo o haria hothe uri bururi-ini. Watuma mbeca kuri 0792404040 ndoiga 0792404040. No wigirire Nairobi Town Koja Roundabout stage ya Limuru nyumba itagwo Embu Center gorofa ya kere room number 18. Mahingũraga o muthenya nginyagia Sunday kwanjia thaa 2 nginyagia thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ. Ha ũhoro makĩria hũra 0792404040. Libitosha, dawa tosha. Muhuri wa biashara na no wende biashara yako imenyekane na wongerere baita kana wina kimenyithio giothe ugienda gikinyire na banene ya andu riu ndugetagirigi amukanya gaka ni koneka guku kwa Nyubaito TV. Haha turunanira njungwa tukaiguithaniria marihi ma gubacirira muhuko waku mworoto ari kugacirithia biashara. Kwa uhoro makiria tucere wabici-ini citu Ruiru Kihunguro thutha wa kinyuro kia maguta gia Shell nyumba itagwo S-Height gorofa ya mbere wabici namba 17 kana utuhore thimu namba 0734388035 niyo gifuko mugwanja ithatũ nyanya gifuko 3 onjorithia na ithwe na ndukerira. Je,
Umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa kama arthritis, ulcers, high blood pressure, hemorrhoids, low libido, diabetes, infertility, UTI, asthma, kati ya mengine mengi? Long Life Herbal Clinic tunakupima magonjwa yote bila malipo. Ni dawa pekee utakazogharamikia. Ikiwa meno yako yamepoteza rangi yake, tunakusafisha mpaka yarejeshe rangi nyeupe bila wewe kupata any sensitivity. Pia huwa tunakutembelea eneo lako kama ifuatavyo: Monday, Nairobi, Nyamakema, Mololine House, room number 6, Meru, Ntugi Guest House na Kisii Capital Hotel. Tuesday ni Mombasa, Sky Park Hotel karibu na Blue Room, Murang'a Sawa Lodge na Kericho Annex Hotel. Wednesday ni Nakuru Pekas Lodge karibu na Top Market, Embu Yuna Guest House na Bungoma Chewai Lodge. Thursday ni Kisumu Fanana Hotel karibu na Coast Bus Stage, Karatina 3-in-1 na Kakamega Loft Lodge. Friday ni Eldoret Keringet Hotel karibu na Huruma Stage na Narok Stage View Hotel. Saturday ni Kitale Mama Mombasa Guest House karibu na Tuskys. Nyeri, Nyeri Star Hotel na Nyahururu Moronje Hotel. Sunday ni Thika Rwambogo Hotel. Habari njema ni kuwa tunakuletea dawa ya nguvu za kiume popote ulipo nchini kwa bei ya shilingi 3,500 pekee. Kwa maelezo zaidi piga 0746 999 111, tena 0746 999 111. Long Life Herbal Clinic, tunatibu, Mungu anaponya. Friday no mweri 19 ni DJ Dancer Mr Good Vibes Only na ni mugeshi wa Mandevu gathe yake agege Murang'a County. Tafari ya tugalika kire utogakoro live on the ground haria mwana wa Kihuguro thutha wa Shell petrol station gitawa-ini Jawata Tabasamu Bites. Tukunegereria mwago maundu maya mothe niwe mwene ni wambiriirie wanaonda ndikwo na aini aige aratoka kwa tukinyitanira nao na special appearance agakorwo Faulu wa Jeni. Ririkana ndukana tire na ndukana tige twara pato rwimbo ni tu tukamagario ni kambuni nyingi muno makiria ta Builders Point Hardware, Tabasamu Bites, Waterworth Technologies, AG Nutritions, Liz Geo Properties, Excellent Properties, Imarika Properties na Kim's Herbal Clinic. Kunywa mushuba tureke tu umeruke nyimete kura yumuno tatiri wa kioro nyimete kura yumuno tatiri wa kioro urerorera Nyumba Itu TV wiigwe wimuci wira kwa maua kioya wira era twana twakuma na endo ona korwo nyina matemete kana kau gatire maetia igukora gakorire withe igukora gakorire withe. Welcome back thini wa tafare yato egareke dereu tugiite wega muno ririkana tuwe na challenge itu ya muthenya wa umothe usitishia maisha wewe. Sparkling kutoka Murang'a County nakuona sana Nishku Manyadaro akakona imetabo ile ati unadai namba ya nani Amavitu iye wariko nerea maitu arimagia mabuti nerea maitu aturaga suera kwa maua kioya wira kwa maua kioya wira nera twana twakuma na wendo ona korwo nyina ndumwendete ona korwo nyina ndumwendete igukora gakorire withe igukora gakorire withe ikara umurio nie kwire korire withe riu rwakiura ne flight stage Becky nakuona sana twana twakuma na wendo ona korwo nyina ndumwendete kana kau gatire maetia igukora gakorire withe
Nĩgũkora gakorire wĩire. Beki kuma Gatogoro kakuona mitambo-inĩ. Diana kutoka Nyeri. Kim na kuona sana. Ekatho Martha Waithĩra kakuona mitambo-inĩ kuma Mokoyo. Ekatho cia mwanya sana. Ati unasema nini wewe? Eunice, blessed Eunice kakuona mitambo-inĩ. Waketira omothe. Show iko fiti. Ndikwaja au actions actions. Ndũra hawi ndũra kayo ndia mwendo wakwa tatia nyona thitarĩ igĩrĩ mandiĩ ndiĩtĩkagia ndaririkana wendo wanyonagia maici coke meciria na thutha kũrĩa ndarutanire kaĩ waingĩririe otakaria ndithũrũ ndũraya ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume nĩwagũwagũire na nĩguo warĩ roho anyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ikĩgũrũka nyumwo nĩ ngoma. Tugira turekana actions. Speak louder. Kuririkana wendo wakwa ririkana tũrĩa nini tũgĩ kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga aĩrathi na niĩ tondũ ndioĩ ngakũrorota kĩge ngakũrorota kagege mandiĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe otakaria ndithũrũ ndũraya ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume nĩwagũwagũire na nĩwe warĩ roho anyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Lucy kutoka Rwanda na kuona sana. Lucy kuna embu salimika sana. Na bana igoka. Horarai. Wendo wakwa ririkana tũrĩa nini tũgĩtho kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga aĩra na niĩ tondũ ndioĩ wendo ngakũrora ta kagege mandiĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe otakaria ndithũrũ ndũraya ngũcukuma gatĩ nĩgetha rurume nĩwagũwagũire na nĩwe warĩ roho anyonagia wendo mũingĩ ngaigua ai. Edward na kuona sana. Nyasia Lois nimekuona sana. Waangalia na hiyo. Basi aja we. Neke turora ni. Shira pale ndakora imetava ile. Ndokana njera tewe ndokandika. Tumikona iwe maito jeni. Bea kudare na ikeda Bea kudare na ikeda. Webara ure reke itote andikete andu nimekata tutingeira guo. Webara ure ro agabio. No kinya tume. Reke twemere reke. Koja acio maretia. Mama X what? Kama umeitisha wimbo ya X. Kuna andu mekunjĩtĩtie nyĩmbo cia ma X. Roro nĩ rwao. Iyo. Wajokia we sawa? Tuende kazi. Ndokana njera tewe ndokandika. Gĩtũmi kũna iwe maitũ wa mbũi mbere yaku ndarĩ na ingĩ mbere yaku ndarĩ aingĩ biũ rĩu kwanja nĩ matharau mbere yaku ndarĩ na ndete ngeninĩ magĩthiĩ ndiamenyire ona ndĩmorete ndogonye. Kinyozi kutoka Murang'a unasema nisalimie nani wife Anna Modogo to Lawrence watoto wako na Patience wasalimike sana. Irumisi akinya hau maendi ya nduko maendi ndogo tutwara guo renda ina gibugo kiu kingi tuiguane ithe ndwakaga tucambithia rwimbo haha Yogona njokere wendo andũkana njĩra atĩ we ndũkandiga gĩtũmi kũna iwe maitũ wa mũi mbere yaku ndarĩ na ingĩ nendete ngĩndinĩra ndagĩthiĩ ndiamenyire ona ndĩmorete ndogonye wanjokia raira te mũtige
Kĩũria Njoki kĩũria gĩkĩ tũkĩinaga. Bas. Atĩ nĩkĩ gĩtũmaga he ma ex mothe he kĩmwe ũkoragwo menete piũ. Katarĩ kĩo wa Njoki araigu. Asa. Tũthiĩ rũu rũngĩ. No nginya nĩ mũtende. Maendia nduku, maendia nduku, maendia ndeire ngũmicaga Ngai. Andunyire nduku ĩtio oro Ngai. Andunyire nduku ĩtio. Kĩmwana kĩa mũgiri. Kĩmwana maita merĩ. Nduku. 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 Agĩũkĩria mũtwe. Ngai, aca ndũkaire ũrĩa kũire. Woi. Ũgwetereire atĩ. Woi. Ona nginya ndĩrenyita mũtwe. Ũgatũme ngwe haha. Menda kũigua ũguo mokera iboni Saturday. Kĩmweta maita merĩ agĩũkĩria mũtwe. Kĩnjĩra tindũka ũmũmunye rĩa mũico. Tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga rĩa mũico. Tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga. Koro kũu athire nduku nĩ Mombasa. Kũu ndingĩgatĩra njũkaga ĩkorwo. Nĩgũtũma wĩirwo andatũma ĩkorwo. Nĩgũtũma wĩirwo andatũma. Mwana kia Mugithi kakona mitambo-ini Harrison, nimekuona sana. Njuguna wa Hana, unakumbuka kesho wewe? Kathia agatanga mũkũrwe kũna ciari. Kirismasi tũkenanĩre mũtino. Igatiga tugĩrĩri njĩra mũtino. Igatiga tugĩrĩri. Arĩa niĩ yugĩrĩire nĩ agakani. Ĩra ndagĩtarĩ anjethere Perisi. Ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe Perisi. Ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe Perisi. Ndũkũmenyekana tũrĩ o hamwe. Anita Jeremy, nimekuona sana. Mokai nenda kona mitambo-ini wa Keruku. Ona ngĩũkĩra ũtukũ ndigacererwo nĩ wĩra ngaririkana gĩthomo gĩakwa. Ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru. Ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa pizza. Eunice, nakuona sana. Maria Kumaga Sharage. Gai. Juga Radero. Uga. Awe agosa video. Ngai nĩarathimaga ciana iria cindaga mũgithi no ciiyũtũkaga wega kĩrathi. Ndũkĩondokagĩra tene kawine na kĩo. Ndaririkana komoĩ mũciĩ ũcio. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Twambĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Koi kana Ivasha. Nakuona sana na jeshi yothe ya Jesma. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Ndaheagwo mboco irĩ mũca. Rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Mwarĩ wa mũirũ nĩ mami nĩ mũmaku. Mwendwa kũrũga njambi akaheta nguo. Rũma irumi njũru iria nditangĩgweta. Ngĩnjĩtaga thata atĩa mũndũrũme. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngorondo. One thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa. Twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiura. Kuona toriganĩirwo nĩ merĩa kazarini. Kuona toriganĩirwo nĩ merĩa kazarini.
Wendo agithie nawe gocarie kateku iki. Wendo agithie nawe gocarie kateku iki. Wendo agithie nawe gocarie kateku iki. Agocoke gwakwa gitanda ndingĩcina. Indo ici cia gĩoro na tũthũkũmi kĩũrathega. Ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe. We mwendwa ataikara thĩ ũcokie ngoro. One thĩna twanarĩa twagetha wakaũa. Mwendwa mbura ĩkiuraga. Kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini. Kuona tũriganĩirwo. Ĩni kuona tũriganĩirwo Kazarini. Betty Shega Gasharage. Anita Jeremy. Peanuts Raymond Gaine kuona sana. Masi Baby. Salimikeni sana. Koika Naivasha. Na timu yote. Hau mũkawa-inĩ mũraruta wĩra salimikeni. Twĩ hakuhĩ kũingĩra thĩinĩ wa challenge itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũigue mani titũ rĩ. Oi. How low, how high you can go. Yandiga thoni wona bana mũndũ oiga-ngũi-inĩ ĩnjũĩ nĩũkũnjigua. Ndiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe, ndiganagĩra no rĩrĩa ndĩrakuona. Ndiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe, ndiganagĩra no rĩrĩa ndĩrakuona. Ngũkũhe cigo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro. Nditemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe. Na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe. Wetiga gũtũkua ũguo ũratũkua. Awi babies. Cokera gĩbungo kĩu. Tũragĩra thimũ wĩyo karenga na tũmairwo kanengera ciana. Nawe mũgima kaba twaragie ma ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda. Ndingĩkũruta kwa nyũkwa ũtekwenda. Ngũkũhe kiugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro. Ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ imwe. Mami witũ nĩkĩũrekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege. Mũndũ mũgima arĩragio ta mwana nĩatũmboaga. Rĩrĩa areka ta kiũgũ nĩatũmboaga. Rĩrĩa areka ta kiũgũ. Rũu nĩ rwambo ico tũingĩra thĩinĩ wa challenge. Wacha kupotelea challenge wewe. Rwambo ico rũu tũingĩra challenge. Wamua irio nĩ mũroria ya Mombasa ũgĩtwĩro kamuonie woti Jesus. Tũgĩcoka ndatiaragia na moko na twakũria gĩtwĩra ũgĩcoka ndatiaragia na ciĩko na twakũria. Cokerai rĩngĩ tuone. Agĩcoka ndatiaragia ndarenda gũtũhũra. Mami witũ nĩkĩũrekire kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege. Mũndũ mũgima arĩragio ta mwana nĩatũmboaga. Rĩrĩa areka ta kiũgũ nĩatũmboaga. Rĩrĩa areka ta kiũgũ. Nĩ ũguo. Ũka. Haya, chukua hiyo. Kebusi. Weganithia rĩu. Kau. Oka. Tũingĩra thĩinĩ wa challenge itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na gũthiaga o rĩu. Mwathani tũteithie. Gũthiaga o. Roria na gũkũ rĩu. Challenge itũ ĩthiaga o. Thikĩrĩria iwega. Tondũ mwahĩngĩcithania nĩ gũkũnyitana. Ũka. Wa mbere.
eroreri aitu ici nĩ nyĩmbo iria mwakorwo mũgĩtia mũno na njĩra ya mwanya na njĩra nene mũno tũgũkorwo tũkĩinĩrwo haha. Maximo kũmũhe 20/20 20/20 kĩrĩa ũkũigua nĩ ũkwenda kũmũhe na ndũkanjanji mbere yo nĩ ũndũ nĩagadithia rĩu ũnjanji rĩu haha kuma haha ũnjanji nyĩmbo iria egũkorwo agĩkĩina. Ngwĩhoka Mwathani nĩaruta wĩra. Horera na inyuĩ thikĩrĩriai ndagweta rwĩmbo kana mũini ũkaina gĩbungo kĩmwe na chorus na ngĩkorwo mũini ũcio ainĩte nyĩmbo citarĩ na chorus ũkaina gĩbungo gĩkĩ kĩmwe makahũra kĩbuci gũtirĩ kũrũgamia rwĩmbo ũkahũra kĩbuci. 20/20 011994440 mwana Facebook na Nyũmba Itũ TV. Thank you so much for the love. Reke tumerie na tũrambia na Tony Young na wakorwo ndũĩ rwĩmbo kauga pass wakorwo ndũĩ rwĩmbo kana mũini ũkauga pass ũgathiĩ tũthiĩte Mapatirisia message zako nimezipokea salifika sana ũranjĩra te ũnyona koroga-inĩ gwaku thakame kaica ũranjĩra te ũnyona koroga-inĩ gwaku thakame kaica ndingĩũmbĩka nditũ ndoiga no nyũmbĩke na ũkenda taito ya mũgũnda waku. Hau nĩ hega MC Mudoma Mingi. Asante sana Tony Keiga kwa nawe mitambo-inĩ. Kesho tuko pamoja. Timo Naboro tukisonga 011994440 Max 20/20 Facebook ya Nyũmba Itũ TV tusonge nayo Timo Naboro akora ndoyo kauga pass hero Wano wako atiga gũita maithori Eni wona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ Nathiĩ gwetha wendo ũtarĩ na kĩgio Nĩkũremwo nĩ gũkwĩra umio thiĩ Tondũ ndona atĩ no ngũgere ngero Ĩkana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Ĩkana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Wajiro haya tusonge sana 011994440 ũkaranĩria na ithuĩ inaitwa challenge challenge ya mũthenya wa ũmũthĩ Ndaiga ngũhũrĩre ithe wa twana twakwa Twana twatĩra nĩtũramisi dadi Twenda gũkũgeithia Ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ ciana ciaku Ũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku Tondũ uma wathiĩ Nĩkwanyitanire guothe Queen Jane Mwendwa kaitwa Kwajitana Mwendwa kaitwa ndiri atĩa Matĩkire wanyina na maendi Ũtũira ũhenagia Imũ cia maendi na ndeti cia maendi Onane waindi mwendwa thutha wa wĩra Nĩ maendi mwendwa nĩndarega ndeti cia maendi nĩndarega Sam Kenodia 011994440 Max Omuhe oba twendi tukisonga sana Kate kutoka Kirinyaga asante sana Recho nimekuona sana Nyax Kumaebu Anidunge Wegaire itana imathi Thutha nikũnjĩra atĩ Ngai no arega Tũtanaikania nake nĩke wa kanitha Anjaragia thiomi citakĩiguo Ramashanda Johnny Zage tukisonga pio reka toigue Kevin Karis nimekuona sana MC Mdoma Mingi asante
muitendenise Urina ngombe ikioete kasire yo kwanyu Yasiari yaku mamenyenise Atene wagĩa mũthuri arĩtaga Manditito MK Ithiro, MK Ithiro, MK Ithiro. Tugacokera rwĩmbo. Usirudie wimbo. Tugacokera rwĩmbo gũkũ. Elisa kume mwaka kona ĩmĩtambo-inĩ. Gũtirĩ gũcokera rwĩmbo. Eteri mwana wa Mathai ririkana ugure gutangia ndike kairwa wa mami korwo kwineti wakithie ingihuraga owaini gwatuka tukaraniria nawe neri waira ndo wake Mathai ugithetha cindano ndiĩngĩ ũgũya ũraya nĩ kũru neri ndirakona oya Ngai ũgĩcoko gacokorio. Sikiliza, sikiliza Goi wanganga tukisonga. Hiyo pita. Wakora doe pass. Ukaga pass. Sikiliza. Pass. Uga pass. Wale mwa. Pass. Mogeshiwa madevu. Mogeshiwa madevu. Haria rurandikitwo. Uga pass. Haria rurandikitwo ni rurathire. Gai. Pass, neguo. Pass. Thank you. Kamwana wa Jeni. Kamwana wa Jeni. Ndarenda kairitu na getagwo Furora. Kienda tuikanie kanjiraga beti tukonja. Kanguthite pusi ndiahotaga kumu. Na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩtho nĩ kũndĩa. Na ndingĩahotire kwaria no ngĩnĩtho nĩ kũndĩa. Gĩtũra kĩrathi njoke ndĩke wa mũtiro. Ekeno nginya etuke kaba mũrimũ arĩo Ngai mũnendo nagwa gĩkĩhĩtũkithia ikae kũririma baba witũ na nĩ wandu ikae kũririma baba witũ na nĩ Sarafina Salim no nginya tũgethukia no ririkane rũciũ twĩna mũgithi mũnene mũno makĩria mwena wa Rũirũ kĩhunguro we shabiki witũ no ririkane tũgakorwo live on air kuma thaa mũgwanja nginya thinacara cia hwainĩ tumegeretio nĩ kambuni nyingĩ mũno Amisi irĩka irĩtu kamũithĩramu Amisi nĩ mũgĩkũyũ na nĩ njũĩ wendo no nĩ thakame citũ cikĩiguana Amisi na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩhaka na nĩkĩo njugaga wendo ndũrĩ mĩhaka wakahabu mũrĩmi wa kahabu rũciũ tũgakorwo gũkũ mĩtambo-inĩ tũrĩ aingĩ mũno mũrĩmi wa kahabu nĩruo twetereire wari ĩno nĩ momo amikia vino nginye kunde magana ajaigania no takaragita ara magata komba nyite kaira sini kisija ajaro kisija ajaro nĩguo tũraina Oi kisija diomoi nae wakine mokinagai Ojerate teonana ne konumba na oe wega mũndũ mũrũmio kandi kisija abatmata basio diwe no tito nienire muoneki kisija amora tavitu kue no tito otikete kasoga waku wamo beto inoke Mombe kagoririkani uthekenda kugo Rodi wandagwa
uria twirigite nawe amotheke nguririkanie utheke na kugwa gwe mdomo mingi uthoni wa ndagwa uria twirigite nawe uthoni wa mugeci uria twirigite nyembo igere cenjania ina ihenya cenjania i uguo thank you faster nyembo igere utuhutithirie na rucio agakorwo guku mitambo-ini ya nyumba itu TV twina aini aingi muno makiria aria magakorwo magituinira rucio kuma thaa thita nginya thinacara cia hwaini tuthonge guthonga uguo twina kambuni nyingi muno citumagaritie ici ciaho nyembo igere tuinuke ati kimeibiwa indo ciothe na itikoimakwo no ciakũngeria maitho tũrĩ muoyo mbeca tithamaki tũkire gũtega gĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo harĩa ngereire no niĩ ikinjũĩ thengio ithiai na mbere na kũrehe maxi icio nĩciũke Samueli eterera rĩrĩa ũgoka nĩ ũkaina rũu gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana ona ngĩhoya ũiganĩre na waigua ngĩhoya we ndũkĩng'athũka tũtingĩigana no mũndũ na make ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo harĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ etagwo Chege wa Njokia twĩrĩgaine 2021 Ngai ndĩciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kũhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ngahĩtĩria ũndathiĩ Chapchaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tigwo harĩa ngereire no niĩ ikinjũĩ roke tukiinĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra yatũ ĩgarĩke kĩrĩu tabarĩra wendete mũno makĩria ĩgũkinyagĩra o mũthenya kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday rũciũ gũkauma wa mburu kuma thaa thita nginya thaa thinacara cia hwainĩ ngũinĩra rũrũ nĩ rwaku kanua kau waheirwo nĩ Jehova atĩrĩ mũnume 1 2 3 kamata yani mũrenda kũnuma abathaĩ Ngai mũnume rĩrĩa tũrarekereria cũ ũngĩeterera ũnume tũtarĩ onĩa na ndũngĩhota gũkũgũtha ngundi horera ũrugwo kahora horera wenjwo kanua kau waheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga kima na gĩtheri nawe ũkĩndahe mati ũgĩgatua waragia ndeto ũĩ na irio toĩ nawe ũkĩndahe mati ũgĩgatua waragia ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũtuma gũgatuma na cindano nĩkũinĩkĩrĩria ndĩrainĩkĩrĩria tabarĩra tige Chege wa Njokia akĩrĩkia ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩrori wa tabarĩra yatũ ĩgarĩke kĩrĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Thursday tũgakwendana tũgakwĩra nĩ ngatho wewe rorera ciakondo cio wĩ akwĩrire na watumũra kanũ ciehane keno papapa notaga thuku
Kagango tumango gatuma na musabe Kano papa na taga azuku Wagago senjango gatuma na sindano Kau kanua kau kanua Wagago senjango gatuma na sindano Kau kanua kau kanua Wagago senjango gatuma na sindano Joelion, nimekuona sana kama ucokeria ngatho inyuothe mwerorera mwaranĩria na ithuĩ mũtaranĩria na ithuĩ nĩtũmwendete mũno makĩria mũthenya wa rũciũ weke data ukae mitamboni tũigue mwago twĩ hamwe niĩ ngatwo mũgaci wa mandevu tware na maina tuburosi atito wa methi twekeneire ũhikia gĩokana kĩgeithia tito agĩkinya gwake ndaragĩrio mũhikia gĩokana kĩgeithia tito agĩkinya gwake ndaragĩrio kau kanua wagagũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua wagagũcenjia gũgatuma na cindano 1 2 3 kamatsa thengio na ihenya twambĩrĩrie harĩa mũgeithanie na niĩ ndĩrakwĩra thoko ti njũru ũringana ũrĩa andũ marauga ti kũũru geithania hau uga wĩtagwo atĩa ũkoragwo kũna nĩ wĩkaga Yes, amarĩtwa njĩtagwo Jonato Pianist kuma kũrĩa Kandara Mũrang'a no ngĩikaraga mĩena ĩno ya Gĩthũrai njuga nĩ ngũgeithia macambĩki makwa mothe na ngeithia aciari akwa me harĩa Kandara na brothers ciakwa na sisters ciakwa njoke ngeithie njeci yothe ya Gĩthũrai na kairĩtu getagwo Ses na no heane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra namba ya wĩra arĩa mekũragia namba nĩwe namba uga nyambe njuge mitandao-inĩ yothe njĩtagwo Jonato Pianist YouTube Facebook TikTok Instagram ciothe njuge namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 666 217 0717 666 217 yes na ũngĩenda kũmenya macio mangĩ mothe no ũtũme no ũtũme kanyamũ ĩtagwo registration register angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩ register au keyboard-inĩ register na namba ĩyo na ndĩrahopu ciĩ silent cikwambia kũhũrwo thaa ici ya hopu ciĩ silent Chege wajokie kwĩrwo atĩa nĩ kwega mũno igue ithe ndirakwĩra ici kwambia kũhũrwo thaa ici ĩkĩra thimũ cianyu silent ĩkĩra thimũ silent Eheka. Haya ugangaritwa Jackie mitambo-ini na ni ararehe macida ni kurikiriria ndararikiriria Jackie uno geithike haria hothe ugikiri na ni ngatho ni twakuia ndagika ciaku 15 ugangaritwa njitagwo Chege kana wajokia mitandao yothe njitagwo uguo nyinaga kandu hetagwo Garissa Road View haria makongo hau opposite wakira nanas hau uguo mbere nyambe ngeithie itonga ciakwa nĩyo Paris mena maina nĩ toka ciakwa ndĩciendete mũno tukanyitanagĩra na kũu kuma Friday nginya Saturday nĩ ngatho yes namba yakwa ya thimũ ũngĩenda tũkĩthake ngita twĩ nawe nĩ 0799 34 30 28 0799 34 30 28 asante sana nĩ ngatho tiga gũthama ĩyo ndĩraya wana mũingĩ mũno we ucio nĩ Mantito mũkuhĩta rĩtwa rĩake na ndĩ mũhonoku nĩ wa Jenny Jenny nĩ mũtumia wa baba nĩguo na tũkoragwo tũrĩega macambĩki makwa mothe mageithĩke rũciũ tũkĩrĩ harĩa na Jonato harĩa Gĩthũrai 45 Marina Lodge na Jimmy Mugo Saturday harĩa na Njuguna wahana harĩa Club Raybon harĩa Thika opposite Family Bank ndirĩ mũndũ wa wĩra no wende no nyende 0795 86 7294 kibogo mũgwanja kenda ithano inyanya ithathatũ mũgwanja igĩrĩ kenda inya thiĩ wega na mũgeithanie tuonane rũciũ tene nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa tabarĩ yatwegarike kĩrĩu tugakwĩra nĩ ngatho gũkorwo gĩtwĩrora na gũikara mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV mũgĩa na hwaĩ-inĩ mwega niĩ njĩtagwo Mũgĩci wa Mandevu ngatho yake Ngage Mũrang'a County rũciũ macambĩki tuonane gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nyũmba Itũ TV adios